Turia nime turia tugumeire urimi na wendia wa kahua ni turutĩirwo mukana mururu riri thirikari ihitite kugacithia ruhonge ruru niguo gutigirira arimi a kahua ni mona baita ya wira wao. Asante waziri wetu, please be seated. Kuringana na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua, ihinda ni ikinyu ria kuhitana na aria makoretwo makiguna na baita ya kahua na kuhinyiriria arimi akiuga cartels nicio muhinga munene urimi-ini wa kahua. I want to tell them, even if they spend how much, even if they do what has never been done, the reforms in the coffee subsector are unstoppable. And this sector must be sorted out, and the coffee farmer must prevail. The coffee farmer must get value for his sweat that is commensurate. Gachagua ni eranĩire thirikari ni harĩirie gũthingatithia maũndũ marĩa mendekithirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kwa ihinda rĩa thikũ 90 ciũkĩte, rĩu akĩendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩngĩ nini kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhĩtũkĩra mendekithia macio mbere ya gũcemania na ambunge na maseneta kũbanga ũrĩa mawatho ma kahũa magũcenjio. Assure the coffee farmers that this conference was not a talk shop. I want to assure them that this is a very serious forum with a commitment at the highest level of government that this coffee subsector must be sorted to the benefit of the coffee farmer. It is urgent and it must be concluded before the end of the year. Handu-ini yake Minister wa urimi Mithika Linturi ni eranĩire kunyitana na mũrune wa wonjoria Moses Kuria gwetha thoko ya kahũa mabũrũri-inĩ ma nanja ũndũ ũrĩa ũkindirwo nĩ Gavana wa Meru Kawira Mwangaza. To go the extra mile to burn that midnight oil to ensure that we increase production in coffee. Go market the product, we will also do the same. Mtu akasema hivi, anything minus marketing, we want to market our coffee as we go back home. Anything minus marketing is like winking to a beautiful girl in darkness. Hamwe na mendekithia maria maiguithanĩirio ni kugacirithia uthuthuria wa kahũa niguo gutigirira murimi akihanda handa kahũa ga gĩkĩro kĩa igũrũ, kugacirithia wendia wa kahũa mabũrũri-inĩ ma nanja na kweheria mawatho maria marĩ mũhĩnga ũrĩmi-inĩ wa kahũa, hamwe na mangĩ ta ũrĩa mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ Joyful Wadeto aratarĩria. Coffee is over-legislated, and that is why it has so many bottlenecks in the value chain. Review laws to eliminate this cross-ownership that allows one to become a miller, a marketer, an auctioneer, etc. And I think we discussed at length. Mangĩ nĩ gũtigĩrĩra kahũa karĩrĩhagwo na ndora handũ ha ciringi kuona na nja wa bũrũri karĩhagwo na ndora, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra athaki na ateng'eri arĩa macindanaga mahenya nja wa bũrũri nĩ matuĩka mabarũthi a kahũa. Our athletes are blooded, Nike and the rest. Why can't they be branded something to do with Kenyan coffee? Kũriũkia kahũa, macani na iria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Rigathi ehokeirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka kumana na ũrĩmi wao.